wa thukuru iria namba ya arutwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi na arutwo makagĩa na mĩto ya mathomo. Namba ya arutwo thukuru-ini ũyũ wa mũthingi wa Dandora yambatĩrĩte kuma arutwo 2,850 nginyagia 3,380 na ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Nairobi. After I knew that there was dump sites and most of the learners were there, I decided to go there, look for them, because education is basic. Tangu kabla dishi na kaunti kuja, watu walikuwa wanabeba chakula, lakini chakula ya shule pia ilikuwa inapikwa alafu ilikuwa expensive. And sasa tunakula mchele, tunakula balanced diet pia. Mũrutani mũnene thukuru-ini ũyũ Gladys Omolo atarĩirie kũrũmĩrĩra irio iria arutwo maheagwo cia ranji rungu rwa mũbango wa dishi na kaunti. Arutwo nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria mathomo na magatiganĩria mawĩra marĩa mararutaga kĩara-inĩ kĩa Dandora. Most of the parents are small scale traders. Some of them do casual jobs in order to earn their living. Wazazi pia wanasema iko poa sababu kitambo watu wako na afford, na sasa hivi kuna watu wana afford na pia wanafurahi, na wengine hata wako na kuja shule juu hiyo. Mwena-inĩ wao aciari gũkũ maugĩte nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũtwarĩra arutwo irio mathaa-inĩ ma ranji, na rĩu nĩ marahota gũkindĩria mawĩra-inĩ mao matarĩ na wagagu wa kĩrĩa ciana irĩrĩa. Mbere kau nĩ twarema hakwa niĩ ndahinyĩrĩrĩkaga nĩ tondũ ndiahotaga gũcitora ũgacoka ũthiĩ kũmacarĩria gĩa kũrĩa ũyũ ũgakora mathaa nĩ mathirĩte. Ciana nyingĩ nĩ irwaraga tuge mũndũ nĩ arĩire irio hehu mara nĩ igandire, no rĩu kuma dishi ũke mwana ararĩirio fresh. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa mũrutwo arĩhagĩra ciringi 5 o mũthenya, na matanya ma mũbango ũyũ nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana watiganĩria mathomo kumana na wagi wa irio. The parents cannot afford that 5 shillings. It seems to be very little, but some parents cannot afford it. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbui wa Njũgũna.